Mirera ngata cemetery kwambĩrĩria thaa 4:30. Hurũka thayo cũcũ witũ Zipora Wanjiru Njoroge. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruthu Wanjiru Njoroge kana nyina wa Wakaba. Nĩ mwarĩ watigaire David Mũricho Kĩmaka na Esther Wanjiku Mũricho. Nĩ mũtumia mũtigaire Francis Njoroge Wakaba. Nĩ nyina wa Ibrahim Wakaba, Tabitha Muthoni, mũtigaire Esther Wanjiku, Peter Kuria, Mary Nyambura, David Kimani, John Mũngai, Samuel Wairegi na Joseph Kariuki. Nĩ mwarĩ wa ithe na mũtigaire Gaciro Mũngai na Njeri Mũricho. Nĩ nyina Muthoni wa mũtigaire Nyambura, Gĩtahi, Kariuki, Wambui, Mũrage, Muthoni, Wangari, Ani Nyambura na Karimi. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gakoe. Mwĩrĩko Kenyatta University Funeral Home, Thika Road wa kerĩ mweri 28 wa Dithemba thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gakoe, Gatundu North, hakuhĩ na Tumaini Tea Buying Center. Ruthu Wanjiru Njoroge, ũroma makwega kuraga. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lydia wa Ngũi Mũriũki. Nĩ mwarĩ watigaire Moses Kĩng'ori Kĩrĩithi, Royce Njeri na Julia Wambui. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Peter Mũriũki Mwai. Nĩ nyina wa Kĩng'ori, Mwai na Maina. Maciaranĩirwo na Gĩkonyo, Muthoni, Njigua, Wanjiru na mũtigaire Gĩbico. Nĩ mwarĩ wa ithe na Muthoni, wa Ngũi, Njoki, Njigua, Kariuki, Gatia, Ndĩritũ na atigaire Kĩrĩithi na Mwaniki. Nĩ nyaciarawe wa Wanjiru na Wanjiku. Nĩ tata wa Jeris, Georges, Irũngũ, Mwangi, Njogu, Mũriũki na angĩ aingĩ. Nĩ cũcũ wa Peter, Newton, Joyris, Wangũi, Wanjiru na Mbũrũ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Matueku Mwenje Ng'arua. Mwĩrĩko Pope Benedict Hospital Mortuary wa gatatũ mweri 29 wa Dithemba thaa 2. Thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ. Lydia wa Ngũi Mũriũki, ũroma makwega kuraga. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hamani Mwangi Chege wa Kĩangũnyi Village, Kangema Sub County, Murang'a County. Nĩ mũriũ watigaire Joseph Chege na Virginia Njeri. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Coronelia Njeri. Nĩ ithe wa Patrick Chege, Nicholas Irũngũ, Mary Nyambura, Judith Muthoni, Isabella Wangari, John Kahũngũ na Josephine Njambi. Nĩ ciciarawe wa Rosemary, Francis na Margaret. Aciaranĩirwo na Wangari, mũtigaire Kahũngũ, Wangũi na mũtigaire Father Kabo. Nĩ guka watuguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩko Kenyatta University Teaching and Referral Memorial Hospital Mortuary, Kahawa West wa gatatũ mweri 29 wa Dithemba thaa 2. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Kĩangũnyi Catholic thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩangũnyi Village, Kangema. Na ũtũmia ũteithio waku kũrĩ Josephine kũgerera 0721 513525. Koma thayũ, Hamani Mwangi Chege. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mũciri Gĩciengo kana ithe wa Hĩka wa Kanderendu Murang'a. Nĩ mũriũ watigaire Gĩciengo Mũigai na Waithĩra Gĩciengo. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Esther Wangari. Nĩ ithe wa Joseph Ng'ang'a, David Kimani wa Kefriru Muruti, Mary Njeri Maina, Rachel Waithĩra, Naomi wa Ngũi wa Nairobi, Jane Wanjiku wa Gatanga, Samuel Hĩka na mũtigaire Francis Mũigai. Aciaranĩirwo na Mwaniki Gĩciengo wa Kĩnangobu na atigaire Mũigai, Maina, Wanjiru na Wambui. Nĩ mũthoniwe watigaire Mwangi, Mũcina, Mwangi Kanyora, Muri, Bogua Ndegwa na Gĩthĩnji. Nĩ guka wa Esther wa Utalii College, Andrew wa Equity Bank Nairobi, Kennedy wa National Oil na angĩ. Mwĩrĩko Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kabati Keno wa gatatũ mweri 29 wa Dithemba thaa 2:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanderendu Kĩgumo. Mũciri Gĩciengo kana ithe wa Hĩka, koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Zipora Njoki kana wa Huruma. Nĩ mwana wa Peter Ndung'u na mũtigaire Mary Njeri Ndung'u. Nĩ nyina wa Mary Njeri wa Kenya Army, Jackson Mwangi wa Kenya Air Force, Catherine Wanjiku na Joy Frereri kana Jeff. Maciaranĩirwo na mũtigaire Mary Wanjiku, Jemima wa Mbũi, Joy Frereri, Anthony Karani wa US Georgia, mũtigaire Agnes Wanjiru, Ruse Nyambura, Zakayo Demi, mũtigaire John Kĩhoi na Sarume Wanjiku.
nĩ nyaciarowe wa Kenneth Kinuthia na Doin Gatwiri, nĩ maramue wa George Mwoki na Evelyn Nyakĩoho, Eda Karani wa USA, nĩ tata na cũcũ wa Aingĩ. Kũracemanio Kahawa West Kĩwanja, mwĩrĩko tũke Urifaro Funeral Home Jumatano mweri 29 wa Dithemba. Mahoya na mathiko makorwo mũciĩ Kĩrũgĩro sub location Nebu location Gatũndũ South. Zipora Njoki kana wa Huruma, ũroma makwega kuraga. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Gitau Jotham kĩonekanire mweri 22 wa Dithemba. Ararĩ mwana wa atigaire mwarimũ Jotham Kamau Charles na Caroline Nyambura Kamau. Aciaranĩirwo na mũtigaire Tabitha, mũtigaire Ishmael, George wa Rũgũrũ, wa Irimũ, Kĩhato, wa Njikũ, Kĩmani na Mũciko. Ararĩ mũthuri wa Magdalene Njeri na Joyce Muthoni. Ararĩ ithe wa Kamau, Caroline, Pauline, wa Njirũ, Jotham, Francis na mũtigaire Joy. Ararĩ guka na mama wa Aingĩ. Andũ maracemanio mũthenya kwao mũciĩ Mũhũtĩ-inĩ, Kagũndũ-inĩ ka Ndara, Murang'a County. Mwĩrĩko tũgĩcanjirwo mocarĩ wa kana mweri 30 wa Dithemba thaa 3, thutha mathiko marũmĩre kwao mũciĩ Mũhũtĩ-inĩ kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ Ngai waheanire Charles Gitau Jotham, na nowe wacoka kũmũgĩra rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charity Muthoni wa Njaũ wa Gatambi Village, Gathehu location, Mathĩra, Nyeri County. Nĩ mwarĩ wa Esther Njoki. Nĩ mũtumia wa Richard wa Njaũ Gacũhĩ. Nĩ nyina wa Purity wa Ngũi, Esther Njoki, David Mũrĩithi, James Mũhoro, Sheomithi Mũmbi, Lea Nyawĩra na Nancy Nduta. Aciaranĩirwo na mũtigaire na Hashoni Maina, James Mwangi, Rose wa Ngũi, Catherine Nyagũthie na Gladys wa Mũyũ. Nĩ mũthoniwe wa atigaire Gacũhĩ na wa Ngũi. Nĩ maramue wa Mwendwoneire Mũmbi, Nduta, Gaceke, Mbaũ, Mbũrũ, Karũbĩ na Tabitha. Nĩ nyaciarowe wa mũtigaire Ndirangũ, mũtigaire Gĩkuru, Elizabeth, Charity, Chege, Mwanĩki na Kĩng'ori. Nĩ tata na cũcũ wa Aingĩ. Mwĩrĩko Tũjamii Hospital mocarĩ Karati na Wena mweri 30 wa Dithemba thaa 2. Mathiko kwa mũthuriwe Gatambi kwambĩrĩria thaa 4. Charity Muthoni wa Njaũ, ũroma makwega kuraga. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Caroline wa Ngari Kamiri kĩonekanire mweri 21 wa Dithemba. Ararutaga wĩra na Kenya Pipeline Company Nairobi. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Samuel Kamiri na Nancy Kamiri. Nĩ nyina wa Nigel Kamiri. Aciaranĩirwo na Jacqueline Kamiri, Kevin Kamiri na Ian Kamiri. Nĩ maramue wa Rizel Kamiri. Nĩ tatawe wa Rebron Kamiri. Ararĩ kazini na tata wa Aingĩ. Kũracemanio kuma thaa 10 mweri 24 mweri 26 mweri 27 na mweri 28 ũyũ wa Dithemba kwao mũciĩ Thĩ Ndĩgua hakuhĩ na Windsor Golf and Country Club kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ kũrarĩ na igongona rĩa mahoya kwao mũciĩ Thĩ Ndĩgua kiumia mweri 26 wa Dithemba thaa 4. Mwĩrĩko Montezuma Funeral Home of Bagathi Road wa gatatũ mweri 29 ũyũ wa Dithemba thaa 1:30. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Ngemwa Gĩthũngũri Kĩambu kwambĩrĩria thaa 5. Caroline wa Ngari Kamiri, ũroma makwega kuraga. Nĩmũkũmenyithio kũkĩa Brian Njora Mũkiria arutaga wĩra kwa Livestock Department Nyeri, kone Gatung'ang'a Village, Ngorana location, Mathĩra West, Nyeri County. Nĩ mwana wa tigaire Dishon Mũkiria na Elsie wa Njogu. Nĩ mũthuri wa Esther wa Irimũ wa Gatung'ang'a na Jude wa Njĩra wa Rũthagati. Nĩ ithe wa Grace wa Njogu, Amos Mũkiria, Jonathan Njoroge, Charles Mũrigo, Jackson Ng'ang'a, Litras Mũrĩithi, Nesta Mwangi na Casper Mũkiria. Aciaranĩirwo na Mũrigo Ngĩo wa Mũyũ, mũtigaire Mũriũki wa Ngũi, Doria na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gatung'ang'a na Rũthagati thaa 10 mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko Karati na Hospital mocarĩ rũciũ wa 2 mweri 28 wa Dithemba thaa 4. Thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Gatung'ang'a Village kwambĩrĩria thaa 5. Brian Njora Mũkiria, koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Isaac Pasaroi Tirike wa Narok County
kiria kionekire mweri 33 wa Dithemba kumana na mutino wa barabara Suswa Nairobi Narok Road. Ni muthuri wa Elizabeth Pasaroi, ni ithe wa Macben na Kezia a St Peter's Academy Narok. Ni muri wa Honorable Bernard Pasaroi Torome, Majority Leader Narok County, na Kezia Pasaroi. Ni muru wa nyina na Sankaire, Saningo na Sirantoi. Ni kauka ka mutigaire Tirike Torome na mwodone ire Cecilia Tirike. Ni muihu wa mutigaire Naisenya, mutigaire Rankenwa, Susan, Sanigo, Anthony wa Narok Rain, Lafairo na Giaige. Mwiri kwa Tomash Funeral Home na Ikuru wa gatano mweri 31 wa Dithemba thaa 3 thutha mahoya na mathiko marumirire na ireki ankare kwambiriria thaa 5. Isaac Pasaroi Tirike uroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia George Ng'ang'a wa Monyo. Ni mwana wa mutigaire Samuel wa Monyo Ng'ang'a na Goreti Nyiha wa Monyo aitora ria Thara Ting'ang'a Kiambu. Aciaranirwo na ria Nyambura wa Monyo, Kennedy Gikera wa Monyo wa Kiambu County Government na James Munio wa Monyo. Aithi angi ni mutigaire James Munio, Thomas Rohio Ng'ang'a, Stephen Mwangi, Paulo Bogwa na angi aingi. Acowe ni ria wa Ithira Ng'ang'a na ria Nyambura Gikera. Family na rata maracemania kwa muciĩ Thara Ting'ang'a ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri kwa St Teresa Funeral Home the Ndegwa Kiambu Road aramithi mweri 30 wa Dithemba thaa 3 igongona ria mitha rigakorwo Divine Mercy Church Thara Ting'ang'a kwambiriria thaa 5 thutha mitha na mathiko ni kwa muciĩ Thara Ting'ang'a Kiambu kuma thaa 5. Kwa mathayo George Ng'ang'a wa Monyo. Ni mukumenyithio gikuo gia Frederick Mukora Kamau kiria kionekire thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Ni muri watigaire James Kamau Ndegwa na Rachel Wanjiku Gicuhi. Maciaranirwo na Henry Muthama, Arani Kimani, Wilson Muiruri, Neri Wanjiku, Benjamin Ndongo, atigaire Ndegwa, Wambui, Kenyanjui, Wanjiru, Njogona na Wari. Ni muthuri wa Anu Wanjiru Mukora. Ni ithe wa James Kamau na Maureen Naisora, George Mushiri, Rachel Wanjiku na ni ithe Mureri wa Charles Gitari na Natalia Warren. Kuracemania gwake muciĩ Ngarariga. Mwiri kwa Twapras Funeral Home wa gatatu mweri 29 wa December thaa 2. Igongona rigakorwo kanitha wa Our Lady of Mount Carmel, Ngarariga Catholic Parish kwambiriria thaa 5. Mathiko marumire mugunda-ini wake kwa Haraka Kinangofu. Frederick Mukora Kamau kwa mathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Mirigathoni wa Njohi wa Kiangogoyo Village Konyo Location, Mathira East Nyeri County. Ni mwero wa mutigaire Kareithi Kabuga na mwendwoneire wa Mbui Kareithi. Ni mutumia wa Wanjohi Kimaru. Ni nyina wa Godfrey Kimaru, Ani Njeri, mutigaire Peter Kamanjiri, mutigaire Richard Kihuro, Grace wa Moyo na Nancy Njoki. Aciaranirwo na atigaire Monica wa Njogo, Muraguri Kareithi na Mobi wa Shira. Ni shosho wa Nixon, Patrick, Mary, Nancy, Jerry wa Kioro, Tony, Murimi, Timothy, Millicent wa Moyo na Gatuso wa Njohi. Family na rata maracemania gwake muciĩ Kiangogoyo thaa 10 mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukautwo Jamii Hospital Mochari Karati na wa iri mweri 28 wa Dithemba thaa 2. Igongona ria mathiko rigakorwo gwake muciĩ Kiangogoyo Village kwambiriria thaa 4. Mary Gathoni wa Njohi uroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Margaret wa Jirobatia kana wa Sidi kana Mojeshi ari muhuri biacara Thika Kagio na Busia konekia iria Githunguri Kiambu. Ni mwana wa tigaire Stanley Batia Munio na Josephine Mwihaki. Ni nyina wa Josephine Mwihaki. Maciaranirwo na Jennifer wa Irimo, Hana wa Mbui, Stephen Munio, Jane Wanjiku, John Murago, Njogona Karaya, Susan Mugure, Nancy wa Njeri na atigaire Kiariki Gikuni na Ruthu Njeri. Ni shosho wa Peter Kimani na Margaret wa Njiro. Mwiri kwa Tumukoe Funeral Home Githunguri wa kana mweri 30 wa Dithemba. Mathiko marumire gwake muciĩ Kiairia Village. Kuracemania gwake muciĩ Kiairia na kwa aciari ake Gitiha kwa Nyakaro o muthenya thaa 10 kuhoya na kuhariria mathiko. Margaret wa Njiro Batia kana wa Sidi kana Mojeshi kwa mathayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Simon Kamau Mbuthi
ko nĩ ka Mũcege Karinga Village Rari Kiambu nĩ mũriũ watigaire Mbũthĩ wa Karũga na Ngoru Mbũthĩ nĩ mũthuri